Asante sana. Kita kwa karako amraya. Na mauluko sio mwana mkuwera kuo. Ni mama. Ebu miaka la ukarabia. Mwana nini alate hereirie. Ona mwenda ndiye raifu. Ndiye ndiye nana na kweka hatia. Ikoshi bila ugile. Ona modo auga omile karako akenyura. Ndiye ndigo shaka gotinda ngelera ndiugaga Aya, by the way, nete marauga nete kete taici. Bena moi. Atene diarete. Nate oke. Atene rau tekreba. Thank you so much. Tire na uru. Anekana kumushokeria ngaro muno. Mwanake uyu ni wa itura ritu. Ni wa kuria rugongo. Uria matio ya. Ona uri ungi. Ona uyu ungi wekira kaunda. Yango kana ni ngu agire. Ona kana wa gwito. Na kile yako machoka go otuko. Mheshimiwa Sabina negege kemwe. Wakiria mundu ucio gikado. Gutitumaga yaku ehore. Gutumaga yaku na yake citeithanie utheri ukongerereka. Na ni tondu wa inyu nyothe mukire gu support iheo citu. Ngai witu aromurathima. Riu ni ndikire na undu ungi Kajim. Tiga gweta mutumia uria. Watu ndire turia hu. Mutumia wetikirie mokorino nake muhe wira. Mutumia ura watetekeririe thiage nduka-ini gwake akaugara ndi live. Mutumia ura tuma Kajim ekire thuti. Oekaine ta Dama. Wadama Mobile Spare. Tumuhurire ruhiru wega. Na ndamagiukaga. Andu amathio amwe guku. Andu amathio amwe kuo. Andu amathio amwe kuo. Nitu ni murata witu muno. Na ndiaragia horo wa mundu no ndikwaria horo wa muthuri uyu. Nindani na gatiba kuria kireni na ndikamarire. Getagwo Upambe Beauty Point. Na mundu uria wa mbere ngoni wadeheire maguta ma Nice and Lovely. Kato ni thano na kenjira ni kungurira akurira na ndikanarire. Ni muthuri uyu wetagwo Kimari. Rekai tumuhurire ruhiru wega. Thengio tondu ni wakinyia kando yakwa. Hindi yakinyona ni yaku ni ngakia. Tondu wi muthuri wa magegania. Riu na gitio kinene gwetugeithio ni wa boss Dama Wadama Mobile Spares. Asante sana. Hata mwenda hapo uyaseme. Thank you muno. Mr. Karango. Karango ni influencer. Na Kajim thank you muno. Deha ni undu wako ni. Amurata wake gathaia. Ndiramenya mathaa ni makinyu.
nikio muranegena so nitukwiheka na ihenya getha tumwitikirie giguku ni undu wa ngoni na ndithiage wika thiaga na my director who is also my old brother ni ndutaga wira muno na andu aitu na turi na karango charity begins at home niguo mundu anjagia namo na muciĩ so director wakwa nowe brother yakwa wanjagia na muciĩ ndũngĩanjia gwetha director na kũu nja na mũndũ wa kwanyu aikarĩte ũguo atarĩ wĩra so wambĩrĩrie na kwanyu ũthiĩte na kũu nja nĩguo na investors arĩa me gũkũ mũndũ anjagia na kwao tia kwanjia gũthiĩ na kũu nja na kwanyu kwĩna gũtirĩ sawa so wambĩrĩrie na muciĩ. Ngoni is my brother and also my director okĩte gũkũ tumagagie mũndũ ũgwĩtwo Ngoni nĩ ũndũ wa wendo wake. Ngoni niĩ ndiĩrĩga igongona ndiĩrĩga gũthiĩ handũ mathaa ta maya no nĩ ndwagĩte waku nĩ kũndĩ gũkũ njĩtagwo Damaris Wanjiru CEO Dama Mobile Spares na Ngoni nĩ kũmũsupport na 100,000 gwĩtiria ng'ombe kuma rũcinĩ ndũrĩ ũratũma ndamenya kana nĩ gũtũrĩka kana nĩ kĩĩ no ndũgũgĩtũma wenda. Thank you so much na Ngai wa moya mũrathime. Thank you Mwashimiwa Sabina gũkorwo wĩ gũkũ. Ngai wa moya mũrathime na my good friend Muthoni wake mbere gũkũ niĩ nĩ amũgeithĩtie no nera gĩkua ndaranyona no nĩnjũĩ nĩ anyona ndĩĩria nĩũgwĩtia kĩrĩa ũretia thiĩ ũndũgũgĩithia harĩa ũmenyeretie ĩ sawa mathaa ndĩramenya nĩ makiu tũtingĩmũtera mahinda gĩthaa nĩ gĩakinya kĩanyu. Thank you so much na Kajimi nĩ wandũgamia haha mũno o nĩ ũndũ ndĩ CEO. Thank you mũno nawapenda sana na thank you mũno. Asante. Angĩkorwo Ngoni nĩ aratũma akaunti njikĩria M-Pesa nĩngũmũcokeria. Yes. Mutumia ndĩramũririkana nĩ wa Kairũ na wa Kairũ agũkua mawĩ mũnini Ngoni ndakũmiria woka Nairobi mũramũriganĩrwo ma Ngoni na noĩ mwabayaga cukari kuo na cuba tokĩndĩkĩndĩ nĩwagana atĩrĩrĩ kata mũndũ ndakua mũtumia kũndũ guothe Kristi kana nĩ ũrĩ kũũria nĩ mahanana oya nĩ mũcima nĩ mũcima kuona traffic ikarũgara ũguo na maguta atona mothe ahakĩte kũhaka twarĩu atĩrĩ Nyamsi nĩ ngũtũmĩtwo nĩ atumia kĩama gĩa atumia twanaigania rĩu tigana twana tũngĩ nĩwaigua ũrĩa auga ndũnaigua atĩ ũkĩrĩ hau agũre njohi atumia kanitha kũrĩa honoku tamaka nĩkĩo ũrarigwo kana ona ndona nĩhinĩte narĩo na kena mĩeri ĩtandatũ karigwo atĩrĩrĩ gakongati gakaki nĩagakorerera iria tururĩra Nyamsi reke ngwĩre tata akũhenagia mwĩ hamwe no ndagĩka ya gũcia ndũkathi kĩoro kũhikia ngari-inĩ nĩkahenania kata kana othiĩ kũmũcambia tũcambia akĩruba akĩruba no atũhũre eha wa ithaka akĩruba wakeruba rĩ igakwanja ciake mũno njigua nĩ athomire macorati no ingĩeta ikũndũ ũguo ona thĩna tu akĩruba ta Roja gũtũira haha tiga rĩu mũcoke mũgatahĩke na rũciinĩ kanitha mũtingĩhota
mutia Nya ko ni mayuke gũkũ matũtacika. ona karango nĩwe wa makia karango laini nĩ ikoeka rũciũ hihi agathiĩ kuga laini nĩ ũ arikwo nĩ mũraika toka ĩyo ararĩ kĩrabu ndama ndama kuma weka atĩ nĩ wagĩrire wega